Thabarĩ ya President Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Faranja yũkĩte na gĩkabũ kĩmbemba-inĩ kuona mũthenya wa kana President Uhuru na mũrunawe wa Faranja mekĩranĩire kĩrore ngirimiti ya tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Imwe ya tabarĩra ici nĩ waki wa barabara nene ya kilomita 233 ĩrĩa ĩkuma Nairobi nginya Mau Summit ĩtuĩkanĩirie mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kwaramio gwa barabara ĩno gũkwambĩrĩria Rironi, gũtuĩkanĩrie Maĩ Mahiũ, gũkĩranĩrie Naivasha nginyagia Naikuru na nĩ kwa ũraihu wa kilomita 171. Kuma Naikuru, waramio ũyũ gũthiĩ na mbere, ũraihu ũngĩ wa kilomita 62 nginyagia Mau Summit. Barabara ĩno ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ ya raini 2, ũndũ ũrĩa atĩ no ngari 2 tu ingĩhĩtũkana, ĩraramio ĩtuĩke ya raini 6, ũũ atĩ o mwena ũngĩkua ngari 3. Rĩciria rĩa waramia ũyũ rĩathugundirwo kũrũmĩrĩra mũhatĩkano ũrĩa wĩyumĩragia barabara-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda, kũrĩa mĩhũthĩri manekora mũhatĩkano-inĩ wa ngari kwa ihinda rĩa mathaa 15, ceceni ya gũthima ũritũ wa ngari girigiri ĩkĩhĩrĩria mũhatĩkano ũyũ. Ukiangalia kama hapo Gilgil, accident inapotokea hapo, lazima siku inaishia hapo. Hiyo ni vizuri sana. Mimi nimefurahi sana na naomba tu expand barabara vilivyo. Kazi ifanyike. O muthenya ngari 20,000 nĩ cihũthagĩra bara ĩno na mbere ĩrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 o mwaka kumana na gũkũra kwa matũra na kwaramio kwayo nĩ kĩhurũko kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra kuona ona mathaa thabarĩ-inĩ ĩno no mekũnyiha. Nimetoka Mombasa Saturday last week na sasa nimemaliza wiki hapa barabarani, naenda Kigali, Rwanda. Barabara zetu ndio hizi vile zilivyo, barabara ni ndogo zingine, lakini tutashukuru zikipanuliwa, tutashukuru sana. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgwakwo nĩ ĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩmwe ya Faranja ĩkũhũthĩra ciringi birioni 160 na yarĩka kambuni ĩyo ya Vinci Consortium ĩmĩneane moko-inĩ ma thirikari ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.